Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV, toguo ndakorwo ngikuhe kana tugikuhe kariko na tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũteti mũno ta ũrĩa tũkĩmenyerete gwĩkaga, no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya wendia wa njohi na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Rĩrĩ mbara ya kũnina njohi ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩakĩrĩria, na makĩria kaunti ya Kiambu ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ya iria itongoretie na ĩrĩ gatarĩ kũraya. Onjoria a biacara ici nĩ megũkorwo makĩrũrũngana makiuga makwahũra nginya Waititũ aga gũkorwo akĩrĩ maitho. Ũguo nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio, tũrĩ na Richard Kagiri, ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire kana mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene irabu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũrĩ na Mheshimiwa Elijah Kururia, ũrĩa nake nĩ mũhũri mũcarica thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ngorwo ngĩmũnyita ũgeni mũno. Asante sana. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu tondũ riũa rĩtigĩtagĩrĩra mũthamaki, twambĩrĩrie naye Mheshimiwa, ambie ũgeithie mwĩrori wa Kameme TV. Ngĩthiĩ mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo Elijah Njoroge, MCA wa Ruiru Town na no niĩ Chief Whip wa Kiambu County, na njuge nĩ tũkenete mũno nĩ kahinda gaka na nĩ tũgũkĩarĩrĩria maũndũ ma njohi. Asante. Karibu sana, Bwana Kagiri, arĩria mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe eroreri a Kameme TV na ndĩmũkaribithie inyuothe thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kwarĩrĩria kĩrĩa kĩrekĩka, kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gwĩkĩka na ũrĩa kwagĩrĩire, mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa kĩwatho thĩinĩ wa ũthondeki, wendia na kũ license irabu, hamwe na kũ protect nginya anyui kĩrĩa marakorwo makĩnyua. Aha. Thank you. Kahinda gatarĩ kũraihu nĩ mwĩre gũkorwo mũgĩtabania mũrũrũngano na mũgĩteta mũno makĩria nĩ watho ũrĩa wĩrĩga gũkorwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ Mheshimiwa Gavana Waititũ, watho ũcio ũhĩtũkĩtio nĩ MCAs a kaunti ya Kiambu. Thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Ngwĩciria nĩ hangiuma kĩũria kĩegega gũkĩra kĩu gĩa kũũria nĩ solution ĩrĩkũ kana nĩ makinya marĩkũ tũngĩtacũkia kũhakikisha atĩ mũndũ wa Kiambu ũrĩa ũranyua njohi aranyua njohi Ndinoria ĩrĩa solution, ndoria atĩrĩrĩ, no thĩna rĩrĩ, wanyu reke na nyambe watho nĩ njokie ũrĩkũ? kĩũria kĩu gĩaku. Twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa Kiambu nĩ ũndũ wa gũkora atĩ rĩu nĩ mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu na matirĩ mahota gũthondeka watho ona wa mbere. Koguo tũtiarũrũnganaga nĩ ũndũ wa watho, twarũrũnganaga nĩ ũndũ wa kwaga watho thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ ya kaunti ya Kiambu, na nĩ ngũhota gũtarĩria ica ikuhĩ makinya marĩa matakinyĩtwo nĩgetha Kiambu gũkorwo na watho. Ĩĩ. Thank you. Toke harĩ Mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa mwĩrĩga gũkorwo mũgĩthondeka na nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩhũrana na njohi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Watho ũyũ nĩ ũrehete maũndũ matiganĩte nĩ tondũ nĩguo ũracũngĩrĩirie gavana gũkorwo akiuga irabu ciothe ikorwo ikĩhingwo na kũgĩe na werũhia mwerũ wa marũa. Nĩ ũrona ta mũkĩrũkĩte mĩhaka kana ta mũrakorirwo mũgĩtindĩka onjorithia arĩa makoragwo makĩendia njohi mũno? Thank you, thank you mũno. Njuge ngwĩciria noguo ndaigua haha ona Bwana Kagiri akiuga no mahĩtia maigana ũna manini. Watho nĩ tũthondekete mawatho maingĩ. Niĩ nĩ niĩ Chief Whip, nĩ niĩ njĩraga members moke thĩinĩ wa bunge tũhĩtũkie watho, na nĩ ngwenda kuga atĩ watho wa njohi ũrĩa wĩkuo na mĩario ya gavana wa Kiambu, Ferdinand Waititũ, ndiugĩte irabu cia Kiambu nĩ hinge, ti hinge. Watho witũ ugĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩrire thirikari-inĩ, thirikari ĩno nĩ njerũ na nĩ kwarĩ na watho wa njohi hau mbere-inĩ ũrĩa tũtoĩ ũrĩa wathondeketwo na ũrĩa tũronire nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokerwo, tondũ nĩ wĩra witũ gũcokera mawatho. Na watho ũcio thutha wa kũũcokera he maũndũ maingĩ maracenjirie, na nĩkĩo tũraugire nĩ tũkwamba kũrũgamia licenses ciothe iria irarĩ kuo mbere, nĩgetha irabu na endia a njohi maheo licenses na ingĩ njerũ, na nĩgetha tũhote tũkorwo tũkĩrora nĩ a marendia njohi njega na nĩ arĩa marendia njohi njũru. Gĩtũmi kĩa watho ũyũ nĩ kũnina njohi ĩrĩa njũru ĩrĩa ĩninaga andũ, njohi ĩtathimĩtwo, njohi ĩtamenyekete kũrĩa yumĩte, na nĩ gũkoretwo na misconception, andũ makarigagwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Kiambu County tũraria ũhoro wa pombe haramu, njohi ĩrĩa njũru, no tũtingĩ na njohi ĩrĩa njũru, twambe tũtige ĩrĩa njega. No nginya andũ acio othe twambe tũmaige raini-inĩ ya kũheo license na maikio thĩinĩ wa vetting, ũyũ onwo nĩwe mwega na kĩrabu gĩake gĩkaheo license na agathiĩ na mbere. Ĩĩ. Thank you. Raigua ũrĩa Mheshimiwa aroiga ũhoro wĩgiĩ mawatho ma njohi, na ndiũĩ kana no ũhũre mũkonde ciugo icio akorwo akĩaria. Wĩ ũmwe wa arĩa Marũgamĩrĩire ene irabu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tareke nyambe nũnge ciugo cigana ona ciarĩkia kũgwetwo. Assembly ya Kiambu nĩ ĩhetwo rũtha rwa gũthondeka watho, na hau niho tũrambĩrĩra. No ti gũthondeka watho na njĩra o yothe, he njĩra ya kĩwatho ya gũthondeka watho, nayo nĩ hĩndĩ ĩrĩa bill ya publishwo thĩinĩ wa county assembly, bill ĩkarehwo nĩ sectorial committee ĩrĩa ĩra facilitate public participation, ĩcoke harĩa bunge ĩhũrwo mũcaca. No ĩgĩũka ũguo wothe rĩ, yambe publishwo thĩinĩ wa Kenya Gazette na County Gazette. Ĩyo nĩ section 23 of the County Government Act. Kĩndũ kĩrĩa gĩkĩkĩte na kaunti itũ ya Kiambu nĩ kũrega kũrũmĩrĩra mũtaratara wa gũthondeka watho. Handũ ha kũinũka twĩna watho, tũkainũka na kĩndũ gĩtarĩ watho, document tũngĩenda andũ mangĩenda kũmĩta watho no ti watho. Koguo angĩkorwo assembly ndĩna discuss bill ya discuss maratathi rĩ, maratathi maya nĩ magacoka matuĩke watho kumanagia na hau. Wona marĩkia deliberation ciao rĩ, section 25 ĩtwaragwo kwĩ governor ĩgacainwo. Yacainwo ningĩ rĩ, ndĩtuĩkaga watho tu wa county, ĩkapublishwo thĩinĩ wa Kenya Gazette na authority ya national government, ĩgatuĩka watho wa bũrũri. Koguo ũgakorwo we ũngĩhĩria watho ũyũ nĩ ũgathitangwo na charge sheet na yandĩkwo we against the Republic of Kenya. Rĩu mahĩtia marĩa twĩ namo thĩinĩ wa Kiambu, nĩ tũtuĩte na itua atĩ na magũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra gũthondeka watho. Mawatho marĩa mathondeketwo nĩ thirikari ya mbere matwarwo igoti-inĩ, jaji nĩ augire mathi makaregularizwo. Kũregularize nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathi magatũmwo ma obey the law. Maya matirĩ maretĩkĩra ku obey the law, na mistake ĩyo ĩyo rĩ, noyo ningĩ ambunge aya aitũ erũ tũracagũrire maracokerire. Koguo rĩu kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, nĩ maratathi mandĩkĩtwo Kiambu County Alcoholic Drinks Control Act, no wathiĩ thĩinĩ wa Kenya Gazette, parent Kenya Gazette, ndĩmoĩ. Rĩu tũngĩrwo tũrahinyĩrĩrio tũgeke maũndũ macio rĩ, nĩ kuga ithuĩ enyewe nĩ twanjia gwĩka kwaga kũringana na watho ũrĩa wĩho. Namba 2, he kaũndũ kangĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna njohi mĩthemba ĩna. Nĩ tũrĩ na standard beer, ĩyo ĩthondekagwo ĩgakorwo ĩroretwo nĩ andũ a KEBS, mũthondeki akaheo rũtha rwa gũthondeka nĩ mũndũ wĩtagwo Nakada, nake KEBS agathiĩ agathima quality na content na kana nĩ njega ya kũhũthĩrwo nĩ mũndũ. Nake KRA akarĩhia njohi ĩyo igoti. Kumanagia na hau rĩ, ĩyo ĩngĩ, mũthemba ũcio wa kerĩ rĩ, ĩyo rĩu nĩ ĩrĩa njega biũ, ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ya kerĩ ĩtagwo contraband. Ĩyo contraband nayo nĩ ĩrĩa ĩingĩrĩte kuma na nja wa bũrũri ĩkaingĩra bũrũri wa Kenya. Tũthiĩ ĩngĩ. Ĩnyitagwo nĩ KRA angĩkorwo ndĩnarĩha igoti. Ĩyo ĩngĩ ya gatatũ ĩtagwo illicit brew. Illicit brew rĩ, nayo rĩ, ĩkoragwo ĩ rũhonge-inĩ rwa Ministry ya Interior na Coordination of National Government. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo thĩinĩ wa Chiefs Act Cap 128 Laws of Kenya. Ĩtagwo andũ arĩa mangĩmĩnyua mamĩnyuagĩra kũndũ gwĩtagwo drinking dens na drinking bouts. Ya ĩyo ĩngĩ ya mũico nayo rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga counterfeit. Counterfeit nayo, ũngĩkorwo nĩ twecirĩria njohi ĩno ti mũthemba ũcio rĩ, na ĩho rĩ, nayo ĩnyitagwo nĩ mũndũ wĩtagwo anti counterfeit agency. Koguo haha hena agency cia thirikari ciothe cihetwo mandate tofauti cia kũruta wĩra wa njohi. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo Kiambu nĩ atĩrĩrĩ, one, county government itũ nĩ ĩtiganĩte na kũruta wĩra wayo ĩrĩa ĩhetwo. Wĩra wayo tu nĩ kũ inyuĩro peke yake. Thank you. Nĩ tũgũka hau, nĩ tũgũka hau. Reke twambe rĩu tũcoke he mheshimiwa hanini. Nĩ wathikĩrĩria, inyuĩ nĩ inyuĩ athondeki a mawatho maya, na he maũndũ marĩa mũragĩcũkĩrwo nĩ aikari a Kiambu mũno makĩria. Njage kuga ndige gũkĩmoya marĩ othe, njuge andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara ĩno, na kũratuĩka kana maroiga thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩria mawĩra mothe marĩ nginya marĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩrutwo nĩo, magakorwo makĩmaruta arĩo. Nĩ mahĩtia manene mũno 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 kuga nĩ tũhĩmbĩirie mawĩra. Ta rĩu ũguo bwana Kagiri atarĩria ũhoro wa njohi, ithuĩ ti wĩra witũ kũmenya nĩ njohi ĩrĩkũ nĩ njega, nĩ njũru, ti njega, kana nĩ ĩrĩkũ. Hau arĩkĩrĩria nĩho ha mũico. Wĩra witũ nĩ kũ license hau ĩranyuĩrwo, na nĩ ithuĩ tũraugire nĩ twarũgamia licenses ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũthiĩ tũkoria ĩno nĩ njega kana ti njega. Tũrũgamĩtie license, ũguo nĩguo act ĩrauga, nĩgetha irabu civetwo rĩngĩ hena public participation. Rĩu ciavetwo rĩ, korwo Kagiri nĩ erĩtwo gĩake nĩ kĩaimwo rĩ, nĩho mangĩrĩ na thĩna. Ndiũĩ process ĩrarehera thĩna kĩ. Watho ũcio nĩ tũhetũkĩtie, ũgathiĩ first reading, second reading, ũgacainwo nĩ governor, ũgapublishwo Kenya Gazette, na nĩ watho na matiũchallengeĩte, ũkerwo put aside ũrĩa ũrĩa nĩ ũraruta wĩra nginya thaa ici. Actually, kĩrĩa gĩtigarĩte thaa ici nĩ committee cia kũ license itigarĩte ci put in place, tũke thĩinĩ wa ward, o kĩrabu o kĩrabu, mũingĩ makorio na licensing committee makauga kana nĩ mekũhe kĩrabu kana matikũhe kĩrabu. Kĩrĩa mareka nĩ rĩrĩ, handũ ha mũndũ adiru na kesi yake we mwenyewe, endia njohi manyitanĩte marĩ othe. Rĩu mwendia wa njũru na wa njega manyitanĩte me hamwe. Rĩu mũndũ wĩ kĩrabu ta kĩ Town, for example, gwakwa kũrĩa ndũgamĩrĩire wondi, mũndũ ta ũcio gũtirĩ kĩndũ arorio, tondũ kũu nĩ Ruiru town, hatirĩ andũ manegenagĩra, na rĩngĩ njohi arendia nĩ njega, ũcio no license akaheo. No he irabu ciĩta gwakwa, for example, gĩakĩtwo kĩnyitanĩte na mũciĩ, kũndũ kwĩna ciana, kũrahũrĩrwo maraya, kũranyuĩrwo ndawa cia kũrebia, icio nĩ tũrenda kweheria. Ingĩ inyitanĩte na thukuru, nĩ tũrenda tweherie nĩguo ciana itige kũnyua bangi na kũnyua njohi. Ũguo no nyende kũũrio na bwana Kagiri and the group, watho wĩho, tũtige kwarĩrĩria watho, tondũ ũcio na ndũracokwo na thutha, ũcio wĩho. Kĩrĩa kĩega nĩ moke, tondũ nĩ andũ a Kiambu na nĩ matũthurire, moke tũikare thĩ. Okay, mũndũ oke e wiki as an individual, kĩrabu yake gĩvetwo, tondũ irabu itihanaine. Gĩaku kĩahĩtũka gĩkahĩtũka, kĩaga kũhĩtũka no ũthiĩ igoti-inĩ. Yes. Nĩgetha tũbabanue maũndũ maya wega rĩ, Na tũna ndagĩka nini mũno. Ĩĩ, tũna ndagĩka nini rĩ, wa mbere haha hena ciana igĩrĩ cia claim nĩ cia mũndũ ũmwe, na haha no nginya tũmenye mũciari rĩ, mwana wake nĩ ũrĩkũ. Twĩna County Gazette Supplement number 7 na ĩ haha nĩyo ĩretwo Kiambu County Alcoholic Drinks Control Act. No igua nĩ County Gazette, nĩ Kenya Gazette Supplement. Twĩna Kenya Gazette Supplement ĩngĩ number 7, nayo ĩrauga nĩ ya Exemption of Tax Act na Income Tax Act ya mũndũ ũgwĩtwo Henry Rotich ya finance. Ici nĩ ciana igĩrĩ cira claim the same parent. Nigetha tũmenye kana he watho kana hatirĩ rĩ, no nginya mũciari atwĩre mwana wakwa nũ. Wathi thĩinĩ wa Parent Kenya Gazette, Parent Kenya Gazette yũĩ income tax exemption na income tax amendment. Icio nĩcio mũciari aramenya. Koguo gĩkĩ kĩngĩ kĩretwo Kiambu County Alcoholic Drinks Control Act Supplement number 7, mũciari nĩ aramĩrega. No reke tũgĩtige kwarĩrĩria hau ĩ, nĩ megũthiĩ gwĩka research mamenye nĩ kĩĩ gĩekĩkire. Kenya Gazette, mũndũ ndathiaga kũrĩha government printer nĩgetha printirwo, nĩ authority ya national government through the Attorney General. Tondũ no tũremwo nĩ gũcoka harĩ we rĩ, tũgũka he mheshimiwa akiuga gĩkĩ kĩa mũico gĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ na rĩtana rĩaku kwĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu? Niĩ nĩ ngũhota kũmahe solution, tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩtindaga ũkĩrĩra thĩna wagĩte solution. Mathĩna maya mothe maronekana rapid response ĩno mareka rĩ, ĩho thĩinĩ wa act ya 2010 rĩ, nĩ yaheanĩte gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo regulations, section 68 subsection 1 2 1 and 2H. Regulation ici ciathondekagwo nĩgetha mũnyui rĩ, ta rĩu ingĩkũne ũngĩoya noti ya 1,000 thaa ici, nĩ ũkũhota kũmenya fake na ĩrĩa ĩtarĩ fake. Koguo rĩ, nake mũnyui nĩgetha amenyage kĩrĩa aranyua rĩ, arĩ athondekerwo regulation. Kuma hĩndĩ ĩyo ya 2010, regulations ici itirĩ ciathondekwo nĩgetha cihote kũmenyithia mũnyui we gĩkĩ ũranyua nĩkĩo kĩagĩrĩire, nĩkĩo gĩkinyĩtie ikĩro na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra, nakĩo gĩkĩ kĩngĩ gĩtikinyĩtie. Koguo haha he mũndũ ũtararuta wĩra wake. Tũmenye haha regulation ĩyo yanetwo cabinet secretary interior na coordination of national government na rũtha rwa mũndũ wĩtagwo Nakada, aya erĩ mathondeke regulation. Mũndũ wĩtagwo Nkaiseri nĩwe wageririe gũthondeka committee 3 years ago na ndĩrĩ yarehe any report. Koguo haha hena solution. Number two, Tũrĩkie nĩ wa kerĩ. Ĩĩ. Number two, ũthondeki wa watho nĩ ndageria kũmũtarĩria ũrĩa wagĩrĩire, na no gũkorwo aingĩ othe nĩ erũ thĩinĩ wa assembly, koguo nĩ megũkorwo na hiccup ĩyo twarĩ nayo assembly ĩyo ĩrathirire, ũrĩa watho wagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo. Number three, the worst part nĩ kũhũthĩra andũ arĩa matagĩrĩire gũthiĩ kũ enforce kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Njuge hena irabu cigana ũna thaa ici cituĩtwo O tũkĩragwo atĩ gũtirĩ kĩrabu kĩhinge, he transition clause yugaga we angĩkorwo wĩna license na nĩ county ĩtarĩ ĩrathondeka license ĩyo warĩ nayo, ũthi na mbere kũhũthĩra ũrĩa wahũthagĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa county ĩgathondeka kĩ mũtaratara wa kũrĩha kĩ marũa. Thank you, thank you. Tũtikũhota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda, no ngwendaga mheshimiwa agĩtugĩra ũhoro acokie hau ũgũrũ wĩgiĩ gũtuanga irabu na gũkorwo mũkĩhũthĩra rĩngĩ gavana agĩtetio na kũhũthĩra ikundi cia nyanake igathiĩ ikarutithia maũndũ maya watho handũ ha kũrũmĩrĩra rĩngĩ mawatho marĩa magĩrĩire kana borithi na ũkuhĩ mũno. Ngĩrĩkia njuge o ta ũguo kwĩrĩtwo nĩ atĩ watho wa njohi Kiambu County wĩkuo na nĩ aruta wĩra na nĩ ũkũruta wĩra, na ona kana nĩ ũrerwo nĩ ũrũmĩrĩire procedure kana ndũrũmĩrĩire, ona hangĩkorwo na procedure ĩtarũmĩrĩirwo, kũgũcokera nĩ ũndũ mũnini mũno. Gũcokera procedure ti ũndũ mũnene, no gũtirĩ ũndũ Koguo no ũgũcenjia. Mũcokere procedure. No tũcokere na angĩkorwo hena mahĩtia, no gĩtũmi kĩrĩa tũrathondeka kĩu gĩtingĩcenjia. Wa kerĩ nĩ atĩ njohi ciothe na license ciothe nĩ ndũgamie. Hau tũiguithanĩrie na thirikari, endia njohi tio megũtwĩra nũ tũkũhũthĩra kũ enforce, tondũ tũtingĩhũthĩra arĩa moĩ. Nĩ no tũhũthĩre anyone bora tu nĩ county government ĩmwĩrĩte thiĩ o enforce. Ũngĩkorwo na kĩũria, no gũthiĩ igoti-inĩ kana gwĩka ũndũ o wothe, provided mũndũ wothe na andũ a njohi maigue, tondũ nao nĩ matũthurire. We wĩna kĩrabu gĩaku, ũkĩige wega, ũtigĩrĩre gĩtirĩ handũ hakuhĩ na thukuru, gĩtiragia andũ, gĩtiranegenera andũ, nĩ gĩcomplyĩte na mawatho mothe marĩa twenda ma county. Ũ apply license na nĩ ũkũheo license. Thank you mũno makĩria. Tũtikũhota gũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda Nyuma na maitũ. Kaũndũ kamwe tu ka mũico karĩa ingĩhota ngwendaga Mahinda gatikariganĩre. Mahinda maitũ nĩ mathiru mũno. Ngwendaga o ndagĩka ĩmwe tu. Process Second ĩno ithano. ĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ hena mũndũ ũratonga nayo. Nĩ twĩkĩte ithabu rĩa mbeca iria irahũthĩka per day. Reke tũrĩga kũhinyia ndeto ĩyo, tondũ rĩngĩ no tũremwo kũmĩhinyia tondũ wa mahinda marĩa twĩnamo. Tũkorwo tũkĩikĩrio oro hanini, ũnjĩtĩkĩrie tu nĩ tondũ wa mahinda. Na tũkorwo tũgĩũka kahinda kangĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩhinyia makĩria. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩũka na ithuĩ kana kũnyitanĩra na ithuĩ, mũrori wa Kameme TV. Nĩ tondũ wa mahinda tũgũkorwo tũkĩamba gũkinya hau kwa ihinda rĩrĩ. Nyambe ngorwo ngĩcokia mwaro ũyũ kũrĩ mwarĩ wa Gathogo na nĩgetha kuma hau akorwo agĩtũtwarithia na mohoro.